kia kwiyunga na mathukuru kuringana na ikiro iria marakorirwo magikira rũgongo rwa bũrũri kuria koraga kaunti ta Wajir, Mandera, ũndũmwe na Garissa. Ndai ya gwethana na arutwo matakunyihĩra 4,000 aria matoĩkaine kuria mari niyo igwatanĩtio harĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa arutwo othe indi kwa ihinda ikionekana kwaga mũmigwatia. Actually, before I go to transition, I'm requesting our chiefs, because there's a very low enrollment of the Kwai primary schools, especially in Garissa. Na baino ni ikirite aho anyitite mi sekta-ini ya githomo hamwe na thirikari cia kaunti ici kuona hari arutwo 26,926 aria mahitukire kuma gikiro kia muthingi kwambatira gia secondary, no arutwo 22,465 mahotete gutwarithia na mbere mathomo mao. Kiuria gia kuria arutwo 4,464 gikionekana kwa mugigicokia. Orara a school ilipita juzi kwa junior secondary school, it has only 9 children, only 9. Hapa kwa kijiji wako wengi sana, so please help us in the enrollment drive. Kaunti ya Garissa ni ihutitio makiria kuna no arutwo 6,491 matwarithitie na mbere mathomo mao hari arutwo 10,120 aria marakoretwo magitanya gutwarithia na mbere mathomo mao, arutwo 3,629 makiurira gutoĩkaine. Riu gicunjĩ kia 83.4 kia arutwo ari no kio gikinyanĩire gutwarithia na mbere mathomo mao. About close to 18% in the region of those who are supposed to be in Form 1 are still at home. Each and every chief and assistant chief will be providing a daily data on the number of pupils and students who have been mopped up and have been taken to school. Riu anyitite mi hamwe na thirikari ni ihutitio ni undu uyu uria ucungiririe uthuthuria kwambikwo gutabania kuria namba ino nene yurire niguo guthaitira rucio rwa ũndũmwe na rucio rwa bũrũri. And there is no reason whatsoever that would make a child not to go to school. No ona gukiri na uguo kaunti ici cia rũgongo rwa bũrũri nĩ igũmĩirwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtũrĩre kũritũha na njĩra nene. Rĩu maetereire wao mwega kũrĩa kauma kĩamateithũre. Ngiribotera Muthingi TV, Rekwani Maina wa Mũcwe.